Raised to start churches and specifically churches within. Mugaceru uyu akoretwo muhari-ini wa mbere wa kuhunjia na kunyitanira na muingi makanitha-ini, undu uria watumire ambarario ni kanitha na kwamurwo gikiro kia muthikabu guku kihunjia-ini giake, akihota guthundura ndumiriri itiganite iria imuteithagia wira-ini wake wa ugaceru. I have the honor to have started a ministry together with the Bishop Musa Musi. We also planted several churches together with him. Kuuma athamirio mwena wa Limuru, aikari makimwamukira ta muhunjia, no magicoka gukuuka ati niwe mugaceru munene itura-ini riri. No gwa kahinda kau ekinaĩ nguthi ni marikitie kunyitwo na waganu ugakorwo uhuranitwo naguo kimurutio, muingi ugikenera na kuyukia wira wake. Na koguo wira wake araruta wega ta muborithi, tondu tukwaria nake na tuhoe nake na maundu maria turenda kuhoera tukahoera, no gwakinya ni maundu ma uhalifu, andu aria maremete kanitha na maremete andu a Ngai, andu acio ni ahota kumanyita na akahota kumatwara mbere nigetha magathithwo na magatwarwo kuria kumagiriire. Thukuru wa Zoe Live Theological uria uri bururi-ini wa USA niguo utugiritie mugaceru uyu, ukiuga wirutiri wake wa kwanjia makanitha thiini wa ceceni cia borithi iria anaruta wira ni gutumite obithaa a ugitiri aingi kuingira kihonoko-ini na kunyitanira na muingi kugayana kiugo kia Ngai. Wira uyu ukoretwo na uhotani munene, na akamenya guku ground uria kuhana guku icagi-ini matura-ini ni turahota kumwira na gatuthikiriria, na koguo wira wake ni urahutha muno na akahota kurit kuria guothe kwina mathina, akahota guthondeka oro rimwe ni undu wa gukorwo ni turatukana wega nake. Obithaa munene wa borithi gicigo-ini kia Limuru Githure ni atugiritie ngerenwa ya mugaceru uyu, akiuga ni akoretwo ari kionereria kia obithaa angi ceceni-ini ino na ikinya ria kwanjia kanitha guku rigithie na mbere. He's being honored as a bishop with the Doctorate of Divinity. Is not a surprise to us because he has exhibited good attributes even as a police officer. Thengia ya wira wao wa kuiga ugitiri na kurangira muingi na indo ciao, maobithaa matiganite ni makoretwo muhari-ini wa mbere mari na nguo ciao cia wira gutungatira muingi kiroho, undu uria utumite muingi gukuhaniriria nao na kumahuthiria wira wao wa kumagitira. He has been very instrumental in our fight against crime. He has been committed to his work and he follows up to ensure that he fights crime to the end. Handu-ini ha Inoro TV kuuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.